Mami niki. Ona ngeta mukana rumwe njegeke theinie. Etigwo. Mami kaito iratu. Kwa mugira na gwakwa nginya na theinie. Nako. Bado gako hihi niwe. Kwa mugira gwakwa na theinie na utiga na theinie nginya rungu rwa rere Ngai. Umenye ati betugo ya mundurume. Wairu mune radio. Ndina kiuja. Kigoje pita na tina uja. Kingodi sinzia ni mudo wakodehe. Odiana yana tumana ati. No sinzia dia no gukakojira mundo make mundo nikuvitha hithaga ukahikiria akuri kukati nyana kire na boyfriend ye kadrede mundo za ici Ndimore kinya rera kamwe nikita hataja gathi. Nye ndekirie wako. Nani mami negamire. No joretie. Kutigete. Ndimara ndo atangihura. Kaetie. Asha. Ndake ndo na ritho ringi ndo na riu ritire na Kristo. Asha. Sawa sawa. Mambo mode moodi ne mwega. Cio Moodi mwega. Aturatu tu eto thaka maguru-ini maku. Mami tigana noyo. Nenda mwega. Tigana noyo. Akama ito. Acha. Oidio kadi ori rajira. Ya. Dei ndio ndaigo imba. Asa mami. Orera. Ate mami no mundi ni reke tumenyerane. Reke ngwire mistari iria ndiraigire mwanake ucio aikia ndenda guthikiriria mbuthi kwanza. Tondu kuringana uria mwanake ucio aranjirire ndegire njieterere. Wana defetio. Ndamwira ni kwega. Ndamwira ndaigoga atiri. Tekito kani ni kare mugo. Ndenda kwanza njigwe agwiciagia atia. Tondu indo ngigitengerera kumwira sa ono taminete ni ate kurathi. Ndakira acha. Irimu ndarimo. Irimu ndarimo. Urakimwiraga niki? Rito nginya ngithime hakiri ciake menye akinyitie ugi ha. Ure ukuragia niki? Wa irimu sa. maundu mange he andu mungikinya mami niki ona ngeta mukana rumwe njegeke theinie etigwo mami kaito iratu kwa mugira na gwakwa nginya na theinie nako bado gako hihi niwe kwa mugira gwakwa na theinie na utiga na theinie nginya rungu rwa rere Ngai umenye atime tugo ya mundurume nie timetugo ya mundurume koyo-ine mundurume ndagitira kwa nyina nie ngirete bedroom guthambia uria unjirire ye ngugete guthambio ni unjirire mami na theinie gwakwa wairimu unjirire atiriri how entrance ni hoho na carpet rehe mami na gukuguna please gukuringane ke ngwire ndirari aki what do you mean very serious mom ningiona kono kuria wairimu ri inyanya do safasi kana safasi inyanya mami ni ndira kuma kiroko tigakinyire cai ngirite nyumba umuthi ndatinda kiubu te watinda kibugire ndingire nyumba kiria thaitha kuingira na gwakwa na theinie ni mwamenya ati njirire mami agutumire best ucio ni mugiro mami ni ore ongetingira nyumba haya hende mutauma kuo tiako njogio gwoku bafu mami gwaku ndingiagira sawa saitani akira no kire we niki riu ri kingiro imo menya kiria nyukwa arari kamungu ati hakuna chakula safasi hizo ngoigete ithatu ni ciakwa safasi ile urugire turare na chapo ni ugukira takira mama gutirai na chapo ri ngoma ndina cio ndakwira uthio oro ikombe woe bembe uhore no thie githii ongere gukira Sipatira seniodete bara na ndigagwete ringi wewe mundu akunangerera nyumba asa mami ni kirebe kunjirira atirire mundu akwa ni joni uyu ringi kama mijera ma ndona rio nemwe dinario na mama ndina bwaga safasi cio ndina bwaga tiguoka tikire ndiko nawe ndigutigaga nja ona to bedroom ndire hingaga gutigituka wairi mundu wendete aingirire wiku ni akunjirite atiriri ati nikumutumite bedroom wika ate ngai bararoga haha agarire aga baadhi yake
bathi yake eke nayo icio ngamunengera mwatigaria hanini gukua icio document ngamune mwatigaria hanini gukua ithuĩ ati nĩegũbatara gaciakwa private nguona tarĩ kaũndũ mũnjoreire ona we ndaga trust nawe aca mami theca nja njeherera Wairimu njeherera imumire unikinde na mũkũraraci o ũguo mami nĩ itakĩrĩte nĩ ona gũtirĩ kĩndũ njĩkĩte nĩ ũkũrĩa nĩ ũkarĩa rũciũ ũkarĩa goko nĩ ũkarĩa rũciũ Fita kuja na huku hadi kwenda haro na ndimurenda kuga no mutetaga nĩ ũndũ wa irio na ndoka ucio nĩ mũndũ mũhũnu ucio nĩ mũndũ mwaragia ũrũmio ka Fita nĩ mamiguo ũrarĩrio goja Wairimu tiga kũhutia ndakoria kana nĩ ũko ũrarĩrio guo no kondo gũthikĩrĩria ndĩrauga wehere to nginya na ngoro nawe na nĩ manĩke ũtarĩ ũrathiĩ nĩ kĩturugĩte ta mũgwanja ndũrĩra njũri ũhoro wa irio ndio makabe ambie gwatindake na nĩ anjĩrire atĩ nĩ egũkamĩte na ũkamĩte rĩu umako haya ũkoretwo umako ko nĩ we Peter uga nĩ we nĩ o ũguo tu ũkarĩa twakua nĩ ũguo Wairimu ora chapo irio turugagĩra ngima tukarĩa gĩtheri chapo inyanya nĩ ingĩanina atigaria cigana ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ndĩnoraga tarũgama taborũgama nĩ ngoretwo na mũndũ ũrahana kũrĩa cabaci inyanya tũkoretwo na ng'aragu kĩ nĩ chapo njĩrĩgaria arabu ningĩ nyone chapo nĩ gĩbaũ agĩtega gũthiĩ kũgũra cabaci bara nĩ gĩbaũ agĩte mũndũ tũraga haha ugaga aga tigana nake rĩu-rĩ ũmenye kĩrĩa ũkũrĩa nginya rũciũ thaa ici rĩu ndĩratindĩra nĩ ndore sana niĩ ndĩratindĩra nĩ ũndũ wa kũbita cabaci inyanya ndabu-ĩ mũkũrĩa ngima tũkĩrĩa nĩ wĩra nginya ũgwetha mũkũrĩa ngima tũkĩrĩa tũ mwena ũ inyuĩ tia gũcindana na akiri ciakwa we nĩ ndĩno wana ndũkũndererio kwanja ona ndamenya ũrĩa hũtĩte tũthiĩ mũno mami nĩkĩ mũkoa enda sana mũkũrĩa ngima tũkĩrĩa mũkĩrĩa naũ twĩ naũ